Barabara-inĩ nene ya Mwea gũthiĩ Embu mwena wa Samson Kona nĩ kwĩetĩkia marokete nyarĩrĩ-inĩ cia kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga moete moko na igũrũ mũndũ agĩthaithanĩrĩra kũrĩ Ngai wake na gũthaithanĩrĩra bũrũri mahoya-inĩ marĩa matabanagio tarĩki 27 mweri-inĩ wa Dithemba oro mwaka. Gũtũkĩte gũkinyĩrĩria na kũvoya Ngai na kũthaitha Ngai atuigĩrue tha arathime bũrũri witũ ũgĩe na vũthi ũgĩe na makũmbĩ maitũ maiyũre mwere maiyũre mũkombi tũcaũ twitũ na tũtuinge becigo-inĩ citũ nĩgetha tũtukagĩrĩrwe tũkĩgerima tũgondu twitũ na tũkĩongithia tũcaũ. Gũtũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kũthaitha mwene Nyaga atũcokerie magongona maitũ o tarĩa marĩ kĩambĩrĩria. Etĩkia maugĩte atĩ o mũndũ okaga na ibata rĩake kũrĩa mahingagĩrio makĩrĩkĩrĩria mahoya maya. Nĩ njũkĩte gũkũ kĩrĩma-inĩ thiũrũrũke kĩrĩma kĩa Mount Kenya ngĩhoya Ngai wa Kĩrĩnyaga ũrĩa wahoyagwo nĩ maithe maitũ na akaigua mũgambo wao. Amahoya mbura nĩ amaheaga, mahoya irio nĩ amaheaga. Ũcio nĩwe twĩtĩkĩtie, ona tũgĩcoka gũthiĩ makanitha no twĩtĩkĩtie Ngai wa kĩndũire. Kwoguo niĩ kĩrĩa gĩtũmĩte njũke mũthenya wa mũthenya njĩtane nĩgetha andũ aitũ memenye, wa mbere Gĩkũyũ, Embu na Meru memenye onĩa tondũ matirĩ memenya thwo nĩ a Joshua ĩmwe, tondũ memenya okorwo nĩ a Joshua ĩmwe nĩ maingĩre thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai na metane Ngai kũringana na ũma ũrĩa ũrĩ ho. Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Aingĩ a etĩkia maugĩte atĩ mĩaka yothe makoretwo magĩũka ihoero-inĩ rĩrĩ nĩ monete umithio makiuga atĩ mahoya ma mwaka ũyũ merekeirio ciĩko cia andũ ethĩ iria maratũngio cia kũnyitwo mĩgwate. Nĩ ngoro hũthũ mũno, ngoro ĩtoĩ Ngai angĩkorwo no nine mwana kana ũhũre mwana ndaringagwo. Hĩndĩ ciothe twĩkaga maũndũ maya tũreka, ona wathi mũici wone mũthuri arĩ na ithaka 10 arĩ na mĩtoka 10 arĩ na kĩ ti ciake nĩ cia mwana. Ũguo nawe ũkĩte kũmũragĩra mwana wona ndũĩ Ngai no tugire nake Ngai rĩ cira wa Ngai ũgũkore. Mwana ndahũragwo na ndũragagwo Gĩgĩkũyũ-inĩ. Maugĩte atĩ thirikari ndĩkoretwo ĩgĩthiĩ wega na nĩkĩo monete bata wa kũmĩhoera na nĩguo ndĩkaiye kũhagũka. Nũrũ thirikari yetu Kenya nĩenda mavoya ovengi na vonge voera kĩgongona kĩa mũciĩ wakwa na mvoere kwa ndungataga kwa mũno makĩria mavoya mũthenya ũmũthĩ nĩ makũvoya thirikari yetu ya Kenya tondũ tũtirĩ na thĩ ingĩ. Nthĩra twĩ nĩ Kenya na Kenya nĩ ndwaru na Kenya ĩgakorwara nĩ tũramakĩra njiarwa cietũ tondũ nĩ irathoma itirona mawĩra na tũtikwenda matuĩkai. Etĩkia amwe mambĩrĩirie na gũtũma ndũmĩrĩri kũrĩ thirikari makĩregana na ciĩko cia ũnyitani wa mĩgwate na iria marauga atĩ nĩ irahuhĩrĩrio nĩ thirikari na igakinyĩrio arĩa maramĩtetia. Twahoera thayũ mũthĩ na mũciarĩro ũtarĩ na thayũ Ngai witũ amũririkane agĩe thayũ. Nĩ ũndũ mũritũ mũno gũkorwo ũkĩrĩa thigũkũ ta ĩno kana ũhurũkĩte mũciĩ ũtekũmenya mwana waku kũrĩa arĩ na angĩ makĩcakaya ciana ciao, amwe arĩa moragĩirwo ciana marĩ na kana kamwe twĩrĩ, mũndũ agakorwo na thĩna mũno. Ũguo tũkũhoya Ngai arĩa mageririe gacĩra kau na arĩa marathiĩ na mbere kũgerio gacĩra kau magĩe na thayũ wa Ngai. Etĩkia maugĩte atĩ kũringana na ũndũire na wĩtĩkio wa Mũgĩkũyũ marĩkĩrĩria mahoya mane maiguagwo na marĩ na mwĩhoko atĩ thirikari nĩ kwagĩra kuma rĩu na gũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Samson Kona kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.